Thengiũ mũno mwĩroreri witũ wa Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Tũgacokereria rĩngĩ mĩtambo-inĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya gũkenga kenga. Mũthenya wa ũmũthĩ ngakena mũno na ngatĩka mũno gũkorwo ndĩna mũgeni thĩinĩ wa studio citũ cia Gĩkũyũ TV. Mũgeni ũrĩa ũgwĩtwo Lucy James nĩ okĩte na agoka akengakengete. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe tũgũkorwo nake handũ-inĩ ha ithaa rĩmwe nĩgetha akorwo agĩtũhe rũgano rwake rwĩgiĩ ũini na rũgano rwake rwĩgiĩ mũtũrĩre wake, na nĩ egũkorwo agĩtwĩra o kaũndũ kangĩtũma ũgĩe na kĩrĩgĩrĩro. Tabarĩra ĩno ngwĩraga nĩ ya gũkũhe mwĩhoko, ya gũkũhe kĩrĩgĩrĩro na ya gũtũma wĩtĩkie atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa ingĩkũhoya no ũthiĩ na mbere ũgĩtwaragĩria harĩa hothe ũrĩ, ũgatwandĩkĩra kũhĩtũkĩra 4 0 2 0 0 ona kana kũhĩtũkĩra Facebook fan page itũ ya Gĩkũyũ TV kana yakwa kĩũmbe ya Makũmbĩ Pilot, ona kana wall-inĩ yakwa ya Makũmbĩ Pilot. Na ndũkariganĩrwo atĩ nĩ tũkoragwo na email, na email address itũ nĩ info@gĩkũyũtv.com. Nĩ tũgũkena mũno tũcokie ngatho tũkĩona ndũmĩrĩri iria ũgũtũtũmĩra gũkũ gwa Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Na itekũrĩa marĩgu, nĩ ngwenda kũnyita ũgeni mũgeni wakwa wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha akorwo agĩtũgeithia na akorwo agĩtũhe rũgano rwake. Mũndũ gwĩtwo Lucy. Aya, ndĩ mwega mũno. Karibu sana. Ah, mũrĩega inyuothe eroreri a Gĩkũyũ TV. Ha marĩtwa njĩtagwo Lucy James. Na arĩa manjũĩ manjũĩ Lucy wa Irimũ. Na ndĩ mũini wa nyĩmbo cia gospel. Nĩ nyinaga nyĩmbo cia Gĩkũyũ, nĩ nyinaga cia Gĩthũngũ, nĩ nyinaga cia Gĩthweri. Njĩkaga mix grill. Nĩ njiguaga ĩkĩnanio. Rĩu Lucy rĩ, reke tũmenye Lucy kuma kĩhumo gĩake atanatuĩka Lucy James. Rĩu agĩtwo wa Irimũ. Tũmenye Lucy aciarĩirwo kũ? Okay, Lucy aciarĩirwo Nanyukie, Laikipia. Na agathomera o Nanyukie. Na kũu nĩkuo ndereirwo nginya aciari akwa maumĩte ona kũu. Na rĩrĩa mũndũ akĩrĩkia gĩthomo wagimara, mũndũ nĩ ambagia gwetha njĩra. Niĩ ngĩkĩoya ngari nĩ niĩ ũcio ngĩthĩrĩrĩka oya Nairobi. Na rĩu rĩ, Nanyuki wamĩgweta, Nanyuki ndaigua Nanyuki nĩ nene mũno tondũ nĩ thiangĩte. Nĩ kũrĩ matũra mariganĩte matiganĩte, tondũ ona nĩ kũrĩ handũ bado hetagwo Sweet Water. Na rĩu Nanyuki we ũciarĩirwo handũ hetagwo atĩa? Nanyuki niĩ njiarĩirwo Nanyuki town. Town? Ĩĩ, Nanyuki town. Handũ hetagwo Asian Quarters. Tukiuma kũu. Kaĩ Nanyuki marĩtwa mothe karĩ ma Gĩthũngũ? Ngwĩciria nĩ kũndũ kwĩ ndũĩ kũu njiguaga nĩkuo mũhĩndĩ atereire map. Rĩu ngwĩciria athũngũ nĩ mageragia gwetha ũikaro kũu. Oh, gũkũ hĩndĩ ĩno reri yakagwo. Ĩĩ, ngaigua makiuga. Na nĩ kũrĩ athũngũ aingĩ mũno tondũ maita marĩa thiĩte rĩ, nĩ ngorete kwĩna athũngũ aingĩ mũno. Kũu Ona anga nĩkĩo kwĩna marĩtwa ma Gĩthũngũ. Rĩu koguo ũciarĩirwo Nanyuki town? Ĩĩ. Koguo gũtirĩ atĩ gatũra atĩ anga kĩ anga gacagi? Rĩu kĩrĩa andũ mekaga rĩ, ndũĩ waciarwo harĩa harĩa ũkĩinũkagio. Rĩu ndarererwo Asian Quarters, tũgĩthama tũgĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Rikie, itũra rĩtagwo Rikie. Rikie. Ĩĩ. Ndanarĩigua. Ĩĩ, tũkiuma Rikie tũgĩthiĩ ningĩ Majengo. Tũkiuma Majengo. Majengo ĩyo no ta ĩrĩa ya Nairobi kana nĩ? Aca, ĩyo nĩ hũrani. Kaĩ ĩkoragwo ngumo ya Majengo ĩyo nĩkĩ? Ngumo ya Majengo ĩyo rĩ, reke tuge ĩrĩ ona ngumo ciayo. Okay, rĩu rĩ, waiga waciarirwo mũciari waku ndũĩ rĩ, no twende gũkĩmũgweta nĩgetha mũndũ ũrakuona aimĩte Nanyuki rĩ, tondũ andũ a Nanyuki no maratuona rĩ, nĩgetha mamenye mũirĩtu ũrĩa ũgwĩtwo Lucy nĩ waũ hasa aimĩte mũciĩ. Okay, njiarĩtwo nĩ mami etagwo Irene Nyagũthiĩ, na nĩ ainaga onake, arĩ o mũini. Nĩ ainaga rwĩmbo rwĩtagwo Karĩinĩ ka Bethsaida. Gũgĩũka ũguo ndiĩ akĩgonderera agĩtiga. Na njiarĩtwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo Peter Kabugi, no nĩ akĩhurũkire. Na rĩu gwa cũcũ witũ, kĩhumo gĩa gwa cũcũ witũ rĩ, gwa baba witũ nĩ mwena wa Kararũ, na kwa Mathĩ nakuo nĩ Nyarĩgĩnũ, ĩtagwo Nyarĩgĩnũ. Nyarĩgĩnũ wĩna marĩtwa bani kũu no Nanyuki? Kana bani. No Nanyuki kana nĩ? No Nanyuki. Rĩu ngathomera ona kũu Nyarĩgĩnũ. Rĩu koguo waingĩrire Nyarĩgĩnũ primary kana? Aca, ndambirie Kararũ. Kararũ, Kararũ nĩkuo ndambirie. Kararũ. Ĩĩ. Na rĩu Kararũ rĩ, Kararũ rĩu ĩrĩ o haku hakuhĩ na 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 Nyuki Nyarĩ. Town? Ĩĩ, ĩrĩ o hakuhĩ kuma Kararũ gũthiĩ Nanyuki Town rĩ, nĩ kĩndũ ngĩtigĩra ndarĩ kuo gĩtiribũ kĩu rĩ, twarĩhaga ikũmi, 15 nginya 17 wateta mũno. Rĩu tũrenda gũkũmenya ũnini-inĩ waku, nĩgetha tondũ kĩheo kĩrĩa gĩkũrehete gũkũ rĩ nĩ kĩa ũini. Nĩ ma. Hihi wĩ mũnini nĩ watondoiraga ũguo tũrwĩmbo twa andũ kana? Ĩĩ, ndĩ mũnini rĩ, nĩ ndainaga mũno, no ndainaga nginya Sunday school, na rĩu harĩ o ũrĩa wakũra, harĩ ũrĩa ũkũraga ũkĩmenyaga harĩ ũndũ ũrĩa wendete. Rĩu niĩ tene ndiendete gospel. Ndaugaga ngũtuĩka Kenyan Celine Dion. Aya. Na ndahetwo nginya ka nickname. Kĩanga wĩna njuĩrĩ ndaihu. Ndahetwo ka nickname. Ndaiguaga andũ makĩnjĩta Babo. No nĩ my aunt, my aunt Grace Wangui, nĩwe wanjĩtaga Babo tondũ ndendete kũina nyĩmbo cia gĩthũngũ mũno. Rĩu ndahota nda understandaga ndĩrauga above all. Rĩu anjĩraga ũcio Babo wathiĩ. Na ngĩkiuga no wega, dream yakwa no ĩrĩũka true. Rĩu koguo na wĩ mũnini nĩ wamenyire kana he mũndũ wamenyire atĩ mũndũ ũyũ no aine, kairĩtu gaka no kaine? No menya wĩna kĩheo thĩinĩ waku rĩ, kĩheo kĩu kĩngĩaga mũndũ ũgũ concentrate nakĩo wĩ mũnini, ndũĩ wĩ mũnini we, tau niĩ ndĩ mũnini ndatũragwo tũbuku-inĩ nyandĩkaga, na nĩ harĩ ngathĩti ici cia Nation, nĩ ciakoragwo na karwĩmbo o hĩndĩ o hĩndĩ, no nginya ngathĩti gĩakorirwo na karwĩmbo. Rĩu no nginya ngĩarengire karwĩmbo kau, bandĩke gĩbuku kĩiganaga ũũ na ngeruta. Rĩu hau nĩho ndamenyire no nyine o ũguo. Sunday school ndĩratongoria, cukuru nĩ ndĩratongoria kũina, ngĩmenya kumbe ndĩ mũini. Koguo na cukuru nĩ warĩ na ũmĩrĩru wa gwĩtwo ũkainithia harĩa mbere wĩroreirwo nĩ andũ? Ndagũthithagia ndaci biũ. No nĩ ndaci? Ĩndĩ nĩ twakĩinagĩra ageni aheshimiwa. Oh, Na arimũ. Na mwarimũ ũrĩa wendete no nginya ũkĩmũgwete. Koguo rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩangenia nĩ atĩrĩrĩ, kĩheo gĩaku nĩ kĩamenyekire wĩ mũnini, na ona kĩamenyeka rĩ, tondũ kũrĩ andũ angĩ mokaga haha thĩinĩ wa tabarĩra ya gũkenga kenga akaiga atĩrĩrĩ, ona kwamenyeka atĩ arĩ na kĩheo rĩ, we nĩ aconokaga gũthiĩ kũina mbere ya andũ. Aca, niĩ ndiaconokaga, ndainaga biũ, ona ũngĩangorire nginya ngĩhũra nguo no kũina, ngĩka ũndũ wothe no kũina, yani everything about niĩ, ũndũ wothe ũngoniĩ nĩ kũina. Ona wahĩtĩria ngũgũtema ona rwĩmbo. Ĩĩ. Haya. Na thengia kũina nĩ he kĩheo kĩngĩ wakoragwo nakĩo, hihi either kĩa mĩthako kana gĩa kuga marebeta? Nĩndendete volleyball, nĩndathakaga mũbira wa volleyball na football, ndakorwo ndĩ goalkeeper. Ĩĩ. Aya, warĩ goalkeeper. Rĩu kĩndũ ndathũire no ihenya. Ihenya no rĩo rĩakũremaga? Ihenya nĩ rĩanjangaga. Na nĩkĩ ũhana ta ũngĩteng'era? No ndeng'ere, ndingĩngatithio, no tondũ ndingatithagio rĩ, ndihanyũkaga. No no wagĩteng'eraga ũgĩthaka mũbira? Tondũ okay, tũkwamba gũikĩria hanini gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ, na mũgeni wakwa wa mũthenya wa ũmũthĩ aretwo Lucy James, na nĩwe mũini witũ wa nyĩmbo cia kũgoca mwathani, nĩwe tũgeneire gũkũ thĩinĩ wa studio citũ cia Gĩkũyũ TV. Na kĩrĩa ngũkũhoya nĩ ũthiĩ na mbere gũtwandĩkĩra kũhĩtũkĩra 40220, ona kana kũhĩtũkĩra email address itũ info@gĩkũyũtv.com, kana kũhĩtũkĩra Facebook fanpage itũ nĩ @GĩkũyũTV, ona kana @MakombePilot, kana wall-inĩ yakwa kĩũmbe ya Makombe Pilot. Ndũgathiĩ haraya nĩ tondũ nĩ tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ coho. Mimi wa Yesu. Mimi ni wa Yesu, sitaki mwingine. Hali alinitoa, kuna mtu angeweza. Aliniokoa, aliniponya mi, alinipea mamlaka ya kutumia jina lake kumtwanga muovu na maovu yake. Majaribu yakija, teke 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 in Jesus name. Magonjwa yakija, teke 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 in Jesus name. Anasa za dunia, teke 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 in Jesus name. Hata wewe mwenzangu, mpe Yesu roho yako, ataituza vyema, atairidha vyema na utapata Mkimbilieni mwana wa Mungu, yeye ni shujaa, atatupigania, tutaitwa washindi kwa jina lake, atawala kwa uwezo wake wa milele, macho yake yatazama mataifa yote. Magonjwa yakija, na sasa dunia. Oh, majaribu na yagonga mateke. Kwa Yesu. Majaribu, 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 we. Magonjwa anayapiga, anazaza dunia anazikata. Majaribu, majaribu, we. Magonjwa nayo nayapiga mimi, eh. Anazaza dunia anazikata. Thengiå må no mwä roreri witå wa Gä kå yå TV, må rå ri wa må gä kå yå, tå gacokereria rä ngä mä tambo-inä thä inä wa tabarä ra yaku wendete ya gå kenga kenga, na må thenya å må thä å gakorwo wä må thenya mwega må no, må thenya å rä a ndä kä te kågenerwo nä Lucy James, mũini witũ wa gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, na nĩwe twĩ nake thĩinĩ wa studio citũ cia Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ, agĩtũhe ũhoro wa wĩini wake na ũhoro wĩgiĩ mũtũrĩre wake, nĩgetha we wĩ hau ũgĩe na kĩrĩgĩrĩro, tondũ ngwĩraga tabarĩra ĩno nĩ ya gũkũhe mwĩhoko na ya gũkũhe kĩrĩgĩrĩro atĩ rũciũ rwaku rũkorwo rwĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Na hingo ciothe we wĩmenaga kana wĩnyũrũragia kana we wanarumwo ũgaikara ũhana o ta kĩrumi kĩu warumĩtwo, nĩ ihinda rĩaku. Ĩno tabarĩra nĩyo ĩtũmaga we wĩyende na wende Ngai na ũmũtue namba ĩmwe thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, nĩ tondũ nowe ũngĩtũma rũciũ rwaku rwagĩrĩre, nĩ tondũ Ngai angĩkorwo e muoyo no tũkona rũciũ, nĩguo maandĩko maigaga. Koguo wĩ hau, wĩ harĩa ũrĩ, wĩ hau mũciĩ, wĩ hau wĩra-inĩ, harĩa hothe ũratwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ihinda rĩega rĩaku we ũtwĩrorere, ũtũthikĩrĩrie, nĩgetha ũgĩe na kĩrĩgĩrĩro na ũgĩe na mwĩhoko atĩ mũtũrĩre waku no ũrĩagĩrĩra. Na kĩrĩa ndĩrenda no atĩ ũthiĩ na mbere ũkĩnjaragĩria, ndũgakire, thiĩ na mbere ũkĩnjaragĩria kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri nguhĩ nĩyo 40220, ona kana kũhĩtũkĩra Facebook fan page itũ ya Gĩkũyũ TV, kana yakwa kĩũmbe ya Makũmbĩ Pilot, na wall-inĩ yakwa ya Makũmbĩ Pilot. Na itekũrĩa mahinda mangĩ, nĩ ngwenda Lucy athiĩ na mbere gũtũhe rũgano rwake, nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai amũteithĩtie kana harĩa Ngai amũrutĩte nginya hau akinyĩte. Mũndũ gwĩtwo Lucy, nĩ twacokereria kũrĩ we. Rĩu rĩ, nĩ wakorwo watũhe ũhoro waku wa mũtũrĩre waku wa ũnini-inĩ na mathomo, na nĩ kwenda tũtanaingĩra kaũndũ karĩa ndĩrenda gũkũria rĩ, tũcoke hau thutha hanini. Wĩ thukuru rĩ, nĩ ndakũria kana nĩ wainaga, na wanjĩra atĩ nĩ warĩ na nĩ wamenyire wĩna kĩheo kĩa wĩini na rĩngĩ gĩa gũgĩthaka, warĩ goalkeeper, nĩ wanyitaga. Ndanyitaga mũbira. Ĩĩ, na no ngũria atĩrĩrĩ, hatiagaga tũmaũndũ we tũ challenges tũkoragwo ho ũgĩthoma mathomo-inĩ ma ũnini-inĩ, mũtũrĩre-inĩ wa ũnini-inĩ, twa kĩmũciĩ na twa thukuru-inĩ? Ndiũĩ kana no ũririkane kamwe ũngĩririkana ũkaiga atĩ ona kana tũma ũkue ngoro thĩinĩ wa mũtũrĩre. Ĩĩ, ndirikanaga rĩmwe ngĩthiĩ cukuru kĩroko. Rĩu nda transfer kuma Kararo Primary rĩ, nona nda twathire Nyarĩgĩno, na rĩu twathiĩ Nyarĩgĩno ningĩ tũgĩthama, nona wacenjio cukuru ningĩ nĩ mwacoka mwathama, nona tũgĩthiĩ rĩu Nanyuki town. Rĩu challenge ĩrĩa twarĩ nayo rĩ, nĩ kũingĩra, nĩ kumaga Nanyuki gũthiĩ Nyarĩgĩno nĩ haraihu biũ. Rĩu nona gũtrek kũu gwakinyĩte handũ rĩu nginya ngera Mwathani, niĩ Mwathani, ndigũthoma, ndirĩ ndigũthiĩ. Niĩ ndakinyaga mũciĩ magũrũ maigana ũũ. Rĩu ngĩkinya handũ ngĩkua ngoro, ngiuga ndigũthoma, no Nĩ ndathire na mbere na kũgĩa na mwĩhoko. Ngĩkinya handũ ngĩona to ti mũndũ ndĩrathomera nĩ niĩ rĩ, reke nyenderee. Na rĩmwe nĩ mũgũkĩra kĩroko, mũgathiĩ mũkarũgamia ngari. Nĩwona tondũ mũrĩ o anini mũrona o matawa, mũtirakora na tawa wa rori, wa Nissan kana wa ngari, mũkarũgamia ngari ikarũgama. Na rĩmwe twaingĩrire ngari twĩna brother yakwa, twaingĩra ngari ĩrĩa twaingĩrire rĩ, reke tuge nĩ Mwathani watũhonokirie. Koguo ndingĩtua kuga challenges no ngiumire haha rũciũ kĩroko, tondũ nĩ maũndũ maingĩ ndahĩtũkĩire, no ona mothe Ngai no atũhotanĩire. No na kũhana ũguo, koguo no wathire na mbere na gĩthomo gĩaku. No ndathire. Na he kĩũria kĩngĩ ingĩkũria. Hĩndĩ ĩyo wĩ mũnini rĩ, nĩwarereirwo kanitha-inĩ we kana Ĩĩ, ndarereirwo kanitha-inĩ. Gwitũ ũngĩagire gũthiĩ kanitha ona ndũkũrĩa. Ĩĩ, koguo yarĩ a must. Koguo yani kwambĩrĩria ũnini-inĩ waku rĩ, ona tiga nĩwe woka kũgarũrũka kwenda kũina cia ndaci rĩ, koguo aciari aku nĩ makũrereire Niĩ kanitha-inĩ. Ndarereirwo kanitha-inĩ na nĩ ndarĩ na kĩndũ kĩa worship thĩinĩ wakwa. No niĩ hakwa meciria-inĩ rĩ, ũyũ ũrĩa ũgĩkũraga ũgagĩtuĩka kairĩtu, gakĩambia kũigua rĩndio, nĩ ndendete blues. Ona ndarĩ na karendio ndakomaga nako. Rĩu tondũ mami ndarenda inegene na nyũmba, mũtikoma na rĩndio rĩ, rĩu niĩ gakwa ndarara nako ge gapirũ-inĩ. Rĩu nĩwona ngakoma rĩu nako hau Na ngĩiguaga kwanyu anga tũnyĩmbo. Kwarĩ kwega, kwarĩ karendio? Ĩĩ, aca, na karĩ gakwa ndegũrĩire. We wegũrĩire? Ĩĩ, ndegũrĩire. Kawathũkũmaga wĩ thukuru kana? Nĩ twarĩ na hoteli. Na hoteli-inĩ ĩyo twaikaraga na baba witũ, na nĩ anyendete mũno tondũ nĩ ndĩ passion ya kũruga na mũkawa ona nĩ nyendete biũ. Rĩu twaikaraga nake, rĩu nĩwona o harĩa ndwendiaga o kũrũma o kĩndũ, nĩ sorry nĩ kuga ũguo. Na no ndioyaga nyingĩ. Oh, ndwoyaga nyingĩ. Aca, ndoya 10 ũguo, 20, ciringi 2, nginya igĩkinya cia karendio. Ũkĩgũra karendio. Mũthee, ah, no rĩu mũthee ndakĩrĩ ho, nĩ tũngĩamũherera, no no ũkĩherere mamu wanyu nĩ ũndũ wa icio waiyire cia karendio. Ona ndaiyaga mandathi mũkawa-inĩ, ngathi kwendia cukuru nĩgetha ikinye cia karendio. No No karendio wagũra nĩ wathire na mbere na kũiya kana? Ĩĩ, nĩ ndekire kĩrĩa nĩ ndendete mũno kaũndũ kau ga kuoya tũmandathi mũkawa-inĩ, ngathi ngakĩendia cukuru. No kĩrĩa gĩatũmire ndige, rĩmwe nĩ ndoire mandathi matatũ na thiĩte na bara ngiumwo thutha nĩ ngui. Aya, tondũ nĩ iraigua mũcingo. Ndauma thutha nĩ ngui rĩ, ngui ĩyo rĩrĩa ndonire biũ biũ ĩ serious rĩ, ngĩmenyũrĩra kambere ngui ĩkĩrĩa. Ngui ĩyo yanyumire thutha nginya harĩa mandathi macio mathirĩire. Na Ũkĩmenyũragĩra kanini. Na marĩkia gũthira ngui ĩgĩthiĩ. Ngĩona hau nĩ Mwathani ũrageria kũngania. Ĩĩ, nĩ gũkania. Ngĩtiga. Ũrakanio kũiya mandathi ma mũthee. Ngĩtiga. Ehe. Na rĩu rĩ, haya, reke tũrũge rĩu maica mau monini. Reke tondũ ũini nĩguo kũrehete haha. Kũina wahotire wamenyire atĩa no ũgĩtunge no ũtige kũina nyĩmbo icio wainaga ciene icio blues wainaga, icio wainaga cia Ah, Celine Dion. Celine Dion. Wamenyire atĩa rĩu no ũtige kũina icio, rĩu wĩine ciaku we kĩũmbe, ũhote gũtunga rwĩmbo rwaku? Tondũ ndaikaraga thĩ na ibuku na ngona nĩ ndĩrandĩka kĩndũ kĩra make sense. Nĩ ndandĩkaga biũ, ngandĩka, ngandĩka, no nona ndiarĩ na arabu ndoĩ kũrekondi rwĩmbo ũtarĩ na mirioni ndũngĩrekondi. Rĩu mũndũ rĩngĩ ũkoria mũndũ kũina, kũina nĩ goro. Ah, ndaigua ũguo ngakua ngoro, ngate ibuku rĩrĩa, ngoya rĩngĩ, ngandĩka nyĩmbo o ũguo o ũguo. Koguo nĩ kwĩ nyĩmbo wandĩkaga Ĩĩ, ũgĩteaga? Ndandĩkaga ngĩteaga, no ndaigua ũrĩa ũini wĩna goro na ndirĩ na mbeca. Arabu nĩ ndĩrarigwo ngũthiĩ kwambĩrĩria mũciari atĩa, mami nĩ ndĩrenda kũinaga. Na rĩu nĩwona ndarigagwo. No hagĩkinya handũ ngiuga nyĩmbo iria ngwandĩka ndigũte ibuku rĩu, na ngĩiga ibuku rĩakwa. No ndaiga ibuku rĩakwa ningĩ ndacokire ngĩkua ngoro ngĩrĩte. Na atĩrĩrĩ, ũtanate ibuku rĩrĩ rĩ, he kaũndũ gokaga mũndũ akamenya rĩu atĩ rwĩmbo rũu ndĩraigua rĩ, rĩu ti rwene, nĩ rwakwa. Kaũndũ kau gokire na njĩra ĩhana atĩa? Kaũndũ kau rĩ, nĩwonaga nĩ kũrĩ tũrĩndio tũ rĩndio cia tene, ndũĩ nĩ ciakoragwo na handũ ha kũrekondi. Rĩu nĩ ndekĩraga kaseti ngerekondi ngaigua na no nyine. Na nĩma no nyine nginya ngakorwo nyũmba ngĩrĩra mũno, nĩ ndĩrenda kũina, ndĩna wendi wa kũina, no nĩwona hatirĩ na mũndũ wa gũ support dream ĩyo. Hau na ndirĩ na mentality ya rĩrĩ, to nginya wĩhoke mũndũ nĩgetha wĩke ũrĩa Ngai agwĩkĩire, nĩ tondũ Ngai kĩrĩa akũrathimĩte nakĩo no nginya kisuke ikisunduka. Kĩu gĩthukĩ gĩakwa kĩa ũini kilisunduka wa Rĩu rĩ, no ndwatungire cia ndaci? Aca. Watungire gũtunga rwĩmbo rwa mbere watungire rwa gospel? Ndatungire rwĩmbo rwa gospel. Ũkũrũina atĩa? Nĩkĩ gĩgũtũma nũ ũcio wakũheire mwĩhoko agĩkwĩra ĩhĩ rwĩmbo rũtirĩ goro kũrekondi kana ti goro ũguo mũno, ti hinya ũguo mũno, no ũhote? Nĩ atĩa gwathire nĩgetha ũigue Ndekire atĩ niĩ ũguo. no hote gũthiĩ studio? Ndekire ũguo, ndoka Nairobi ũrĩa rĩ, ndambia kũruta wĩra rĩ, ngĩhingũra account. Ndahingũra account rĩ, ngiuga account ĩno ndĩkagio kĩndũ kĩnini, nĩ ciakwa cia ũini. Ngĩambia, ona gũtirĩ mũndũ ndĩndere, ĩyo yarĩ thiri yakwa. Ndatũraga njigaga mbeca, ngaiga mbeca, ngaiga mbeca, icio nĩ cia ũini. Rĩu rĩmwe ta 2014, 2014 ngĩcemania na mũini wĩtagwo Bilha Mumbi. Ndacemania na mũini wĩtagwo Bilha Mumbi rĩ, ũcio rĩu nĩwe ndahota. Rĩu ndonaga aini, ai, aini nĩ expensive, ũthiĩ kwaria na mũini rĩ, ai, onokorwo ai ngona ũndũ ũcio wĩ mũritũ. Nĩ ngĩmũria ũhoro wa kũrecord, na ndamũria akĩnjĩrĩra studio ĩrĩa arekondete, na ngĩthiĩ studio ĩrĩa ĩkoragwo haha Kahawa West, Glorious Media, cia mũndũ ũgwĩtwo Moses Karori. Rĩrĩa ndathire hau tũkĩaria nake, akĩndarĩria, ngiuga, "Ah, ĩ kumbe ona kũina ti goro, ona iria ndĩnacio nĩ nyingĩ, rĩu no irekondi." Na ngĩambĩrĩria, na tondũ ndiarĩ na rwĩmbo, rĩrĩa ndathire ngĩmũria, ndamwĩrire ahe thikũ 3. Within 3 days ndathondekete nyĩmbo 3. Aha. Na ũgĩthiĩ na ũkĩina na kũrĩ andũ mokaga haha makaiga atĩrĩrĩ, niĩ rwĩmbo rwakwa rĩ, rwa mbere rĩ, nĩ ndahĩngĩcirwo, mbeca ciakwa ciarĩirwo, ngĩcoka ngĩrutĩrwo kĩndũ kĩoru, ngĩinũka ndakarĩte, ngĩmena ũini. We rwaku rwathire atĩa rwa mbere? Niĩ rwakwa ndathi kũrekonderwo rĩ, nĩ ndaiganĩrire. Nĩ bundithĩtie ngoro yakwa kũiganĩra, tondũ ndũĩ ndwĩhũrĩra rwĩmbo, na wambia kwaga kũiganĩra, ũgũthiĩ ũhũrĩrwo rwĩmbo haha, ume studio ĩno, ũthiĩ ĩngĩ, ũgũtũra ũgĩthiũrũrũkaga, ndũrĩ hĩndĩ ũkaiganĩra. Koguo niĩ tondũ ndaugire tondũ ndiũĩ kũhũra rwĩmbo rĩ, ngũiganĩra na kĩrĩa na kĩrĩa ngũrutĩrwo. Na niĩ ndarutĩrwo ndaiganĩrire. Rĩu challenges iria ciũkaga nĩ rĩngĩ ũgatũmĩra mũini, ũkamwĩra, "Hey, sikiza wimbo yangu mpya." Nĩguo mũndũ akwĩra, "Ai, ũrahũrĩrwo studio ĩrĩkũ? Rwĩmbo rũu rũtirianga na andũ wĩra, bass ĩyo ti njega." No niĩ ndagĩire na kũiganĩra, na ngiuga angĩkorwo haha nĩho Ngai arenda nyambie, ngwambĩrĩria haha. Na niĩ ngĩiganĩra na ngĩambĩrĩria thabarĩ. Rĩu ũcio nĩ mwaka wa 2014? 2014. Na ta reke ngũrie atĩrĩrĩ, kuma hĩndĩ ĩyo wainire rĩ, andũ mainaga na maũndũ maingĩ, andũ makoragwo magucagĩrĩrio wũini-inĩ nĩ maũndũ maingĩ. Kũrĩ wũinaga atonge, ũngĩ nĩ araina amenyeke, ũngĩ nĩ araina nĩ tondũ nĩ araigua mũrata wake nĩ ainĩte. We ũkĩina rĩ, wainaga nĩgetha nĩ ũndũ ũrĩkũ wa niĩ kũgucagĩrĩria kũina wũini-inĩ? Rĩ, ta rĩu no nĩ kũrĩ ta mũndũ wĩtĩtwo kũhunjia, niĩ ona ingĩrwo hunjie, nĩ ngũtũgũgia andũ. No niĩ tondũ nĩ njũĩ ama worshiper, nĩ nyendete kũ worship, na ũrĩa ingĩhota gũkinyĩria andũ ndũmĩrĩri ya Ngai rĩ, nĩ through rwĩmbo. Koguo niĩ ndiainire ndonge, no na ngĩgĩthũra gũtonga, na ndiainire ng'anwo, no ndainire nĩgetha he andũ ndũmĩrĩri ya Ngai. Na rĩu ngũrie kĩũria kĩngĩ rĩ, kũrĩ mũndũ wĩinaga ecirĩtie atĩrĩrĩ, kũina nĩ kũina, nĩ gũthiĩ studio na kũrekondi rwĩmbo na gũcoka kuoya video na kũmenyeka thĩ yothe. Niĩ hakwa Wakuire ũndũ ũcio atĩa? Niĩ hakwa- Wakora tiguo kũhana? Hakwa ndoire ũndũ ũcio atĩrĩ, ndathire studio na ngĩrekondi. Ndathi studio na ndeka recording rĩ, ndakirire rĩu ngiuga atĩrĩrĩ, no ko rĩngĩ Ngai anjĩtĩte, to nginya rĩngĩ woneke ma TV-inĩ, tondũ ta rĩu ũngĩtara andũ arĩa marona, andũ aingĩ me wĩra thaa ici, ti andũ aingĩ rĩngĩ marona gũkenga kenga, aingĩ me wĩra. No rĩrĩa ndonire no thiage kwenderia andũ acio me mawĩra kĩ CD, to nginya atĩ wĩhokage kuonwo TV-inĩ mũno nĩgetha wĩrwo mũini ũcio nĩ ainaga, mũhunjia kana mũhunjia ũcio nĩ ahunjagia tondũ nĩ aronwo TV-inĩ. Ndũga concentrate na TV mũno, ndũga concentrate na publicity ya media. Aca, kũrora harĩa ũingĩ wa andũ rĩ, rĩu niĩ hau ndĩho ndorĩire. Oh, rĩu koguo we waina wakoraga andũ kũrĩa Njiguaga andũ mararutĩra makiuga mawĩra. chini ya maji, thĩ wa maĩ. Aha, na koguo kuma nĩgetha tũthiĩ break rĩ, no twĩre atĩrĩrĩ, ndwagĩte o kaũndũ kuma hĩndĩ ĩrĩa wainire nginya haha tũkinyĩte, onokorwo ti ihinda inene, ndwagĩte kaũndũ kana kũhĩnga ũini-inĩ ũkaiga ai ĩkai itetĩtwo nyine kana? Ĩĩ. Ĩĩ. No twĩre kaũndũ kamwe tu. Ĩĩ, Nĩ tondũ ũndũ wa kũmĩrĩria mũndũ mũini wĩ harĩa mũciĩ na rĩngĩ arakwĩrorera, akerirĩria gũikarĩra hau aikarĩte, akerirĩria gũkorwo thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya gũkenga kenga, na nĩ akinyĩte handũ nginya rĩngĩ agakorwo akĩmena, na rĩngĩ ona ndainĩte mũno, no kwa ainĩte mĩeri 2 kana 3, mũndũ ũcio ũngĩmwĩra atĩa? Okay, challenge ĩrĩa nyingĩ andũ makoragwo nayo, kana niĩ ĩrĩa ndana face rĩ, Aha. nĩ mũgũthiĩ handũ kũina, mũgetwo, mwetwo kũina, tondũ we aini magagĩtwo rĩrĩa kũihũire andũ, na tondũ wokĩrĩ mũini mwerũ, ndũrĩ rĩtwa rĩ, ũheagwo rĩrĩa andũ marainũka. Rĩrĩa andũ matigirwo ana kanitha, nĩrĩo ũrerwo na hauma na mũini ũngĩ mũgeni wĩtagwo Lucy James, no akĩrũgamia aine. Ah, niĩ rĩmwe nĩ ndainire. Ngĩthiĩ ngĩikara thĩ ngĩũria, ĩ kũina nokuo calling yakwa kana yani andũ acio marora mona makũreka mũndũ wothe aine tondũ niĩ ndĩ mũini mũgeni, nĩ niĩ ngũreka nyine, nĩ niĩ ngũina ndĩ wa mũico. Kana tũgĩthiĩ handũ kesha, twathiĩ handũ kesha rĩ, aini arĩa makĩrĩ igweta makĩheo kũina, niĩ ndaheirwo kũina 11. Rĩu ndokĩragia andũ toro, pigeni makobi, hũrai rũhĩ, ngona andũ mareka ũũ, ti hũra rũhĩ. Ngĩrĩkia rwĩmbo maithori marĩ haha ũũ. No kĩrĩa kĩaheire moral na kĩrĩa gĩatũmire ona ndikamake, nditagĩtĩtwo atĩ ngenie andũ, njĩtĩte Ngai anjĩtire ndĩmũinagĩre. Ah, ngiuga ndigakua ngoro rĩngĩ. No nĩ hakinya mũndũ nĩ akuaga ngoro na korwo nĩ hinya. No niĩ ũrĩa ingĩ encourage mũndũ, ona wathi werwo ũine andũ mathira, ina. Nĩ watimiza kĩrĩa Ngai agũgwĩtĩire wĩke ũmũthĩ. Tondũ ndũĩ kana Ngai akũigĩte muoyo, tondũ Ngai agũkĩragia kĩroko ena gĩtũmi. Koguo niĩ ndamenyire Ngai anjũkĩririe tondũ arenda nyinĩre andũ a ciana. Na niĩ ngũina wega biũ na ndigũkua ngoro. Thengiũ, tũkwamba gũikĩria hanini mwĩroreri gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ, na tabarĩra nĩ ĩrĩa wendete ya gũkenga kenga. Niĩ na niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot, na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Lucy James na nĩwe mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Aratũhe ũhoro wa wĩini wake na mũtũrĩre wake, na ũgakĩigua kũrĩ o mĩambato na mĩikũrũko thĩinĩ wa wĩini, thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ kũrĩ na maũndũ mũndũ aririkanaga, maũndũ manamũgitĩra hinya akaigua ta angĩkua ngoro, no agacoka akaririkana nĩ Ngai ũmwĩtĩte akehe hinya. Na nĩkĩo ngwĩraga onawe wĩheage hinya na ũgatua Ngai namba ĩmwe, tondũ nowe ũngĩtũma kĩoneki gĩaku kana kĩroto gĩaku gĩkinyanĩre. Tũkwamba gũikĩria hanini nĩgetha twĩrorere rwĩmbo rwake rũmwe na nĩtũgũcokereria mĩtambo-inĩ. Koguo ndũgathiĩ haraya, thiĩ na mbere gũtwandĩkĩra, gũtwĩra wĩkũ na gũtwĩra kaũndũ karĩa ũngĩenda tũgwĩkĩre gũkũ gwa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ, thĩinĩ wa tabarĩra ya gũkenga kenga. Nĩ ngũcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho. Oh Lord, I need you, you're my desire. Without you, Lord, I cannot do anything. You're my foundation, and Lord, you're everything I ever wanted. Oh Lord, I need you. Oh Lord, I need you. You're my desire. Without you, Lord, I cannot do anything. You're my foundation, and Lord, you're everything I ever wanted. Oh Lord, I need you. Bless me, Lord, like you did with Abraham. Be with me like you were with Moses. Walk with me like you walk with Joshua. Keep your promise to me like you did to Sarah. Oh Lord, I need you. You're my desire. Without you, Lord, I cannot do anything. You're my foundation, and Lord, you're everything I ever wanted. Oh Lord, I need you. Oh Lord, I need you. You're my desire. Without you, Lord, I cannot do anything. You're my foundation, and Lord, you're everything I ever wanted. Oh Lord, I need you. Visit me, Lord, like you did Zacchaeus. Give me double portion of power like Elijah. Give me an excellent spirit like Caleb. I pray to have favor in your eyes, oh Lord. Oh Lord, I need you. You're my desire. Without you, Lord, I cannot do anything. You're my foundation, and Lord, you're everything I ever wanted. Oh Lord, I need you. Oh Lord, I need you. You're my desire. Without you, Lord, I cannot do anything. You're my foundation, and Lord, you're everything I ever wanted. Oh Lord, I need you. I need you. I need you. I need you. Oh, I need you. I want you. I want you. I want you more in my life. I need you. I need you. I need you. Oh, Jesus. I want you. I want you. I want you each day, Lord. Oh Lord, I need you. You're my desire. Without you, Lord, I cannot do anything. You're my foundation, and Lord, you're everything I ever wanted. Oh Lord, I need you. Oh Lord, I need you. You're my desire. Without you, Lord, I cannot do anything. You're my foundation, and Lord, you're everything I ever wanted. Oh Lord, I need you. Dance for Jesus. Thengiũ mũno mwĩroreri witũ wa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ. Tũgacokereria rĩngĩ mĩtambo-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya gũkenga kenga, na mũthenya wa ũmũthĩ tũkagenerwo thĩinĩ wa studio citũ nĩ mũgeni witũ wa ũmũthĩ ũgwĩtwo Lucy James, na nĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca mwathani, na nĩ wakorwo ũkĩigua karũgano gake na ndarĩkĩtie, no tũrathiĩ na mbere na kũmũria ũhoro wa rũgano rwake nĩgetha atũhe rũgano rwa gũtũhe kĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko, nĩgetha ũtige kwĩmena na wĩyende na wĩĩtĩkĩre ũguo hana, na makĩria ũgatuaga Ngai namba ĩmwe. Na nĩ ngũkũrĩtie atĩ no ũtwandĩkĩre kũhĩtũkĩra 40220 ona kana kũhĩtũkĩra Facebook fan page itũ ya Makũmbĩ Pilot kana ya Gĩkũyũ TV, na nĩ ngũkorwo ngĩthoma imwe cia ndũmĩrĩri iria mũrathiĩ na mbere mũgĩtũmaga gũkũ thĩinĩ wa studio cia Gĩkũyũ TV, na nĩ ngũkena mũno na ndĩke mũno ngĩona ndũmĩrĩri yaku. Na hena andũ maigana ũna haha arĩa maratwĩra nĩ maratwĩrorera kuma mwena wa Gatũndũ, mũndũ ũretwo Pauline Wachira akaiga e mĩtambo-inĩ mũno ya Gĩkũyũ TV, na hena mũndũ ũngĩ ũretwo o mũndũ ũngĩ ũretwo Pauline Mawĩa, na ũcio e mwena wa ndaraiga Githurai 44, akaiga tunawapata loud and clear. Thengiũ mũno, Ngai akũrathime. Fantas Waithaka akaiga niko ndani, na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo hena andũ arageithia, timu yote ya Rivers of Joy Isiri, tusalimie hewani, geithĩkai. Ũcio nĩ Ephantas Waithaka, nĩwe ũratũma ndũmĩrĩri ĩyo mwena wa Isiri. Mũndũ gwĩtwo Samira Shiko akaiga tuko pamoja mitamboni, na akaiga ageithĩrio Joki Milka, na akaiga ageithĩrio Noni na mũndũ gwĩtwo Shiko Kama. Hena mũndũ ũngĩ ũraiga bypass tuko ndani, ũcio aretwo Mary wa Hadasa, na hena mũndũ ũngĩ ũretwo Jedida Mũmbi akaiga mko smart. Thank you mũno, Ngai akũrathime na agwĩke maũndũ mega na mnanibariki sana. Thank you, karibu sana mũndũ ũgwĩtwo Jedida Mũmbi. Haya, Sara Ndũngĩ nake akaiga together as one Gĩkũyũ TV, nake mũndũ ũgwĩtwo Mwaniki wa Mwaniki coordinator akaiga tuko niko tuned. Ha, he mũndũ ũngĩ ũretwo Noni nake akaiga kabisa tuko locked tukiwa na Samira Shiko, Joan Shi, Siko Kamam na Joki Milka, Tracy Grace Kaindo, na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Gatito Rusi akaiga atĩ we nĩ fan mwerũ wa gũkenga kenga na tuko pamoja. Karibu sana kwenye show ya gũkenga kenga. Jacqueline Gathenge nake akaiga gũkenga kenga ndĩkuo mũno, na akaiga onake ũmũthĩ anga andũ nĩ ngeithi maratũma mũno, onake arenda kũgeithĩrio Naomi Gathoni na mũndũ gwĩtwo Tracy na maikare mĩtambo-inĩ. Thika twĩkuo sana, ũcio nĩ Joan. Na he mũndũ ũngĩ ũretwo, hena mũndũ ũngĩ ũretwo Suzy Kamotho akaiga Gĩkũyũ TV gũkenga kenga ndathimĩtwo mũno kuma Ruiru Toro. Thank you mũno. Aratwĩra tũrĩ athaka. Thank you, Ngai akũrathime. Nake ũngĩ ũraiga thika ngoigwa no gũkenga kenga ũkoretwo wĩ kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ wakwa. Thank you mũno, ũcio nĩ Lucy Mũthoni kuma kũrĩa Ngoigwa mwena wa Thika. Na hena mũndũ ũngĩ ũretwo Edith Kĩnyua akaiga twĩkuo mũno Ruiru Kiambu, tuko tuned, na message igakorwo ciĩ nyingĩ, igakorwo nĩ ndũmĩrĩri nyingĩ iria mũrathiĩ na mbere mũgĩtũmaga gũkũ gwa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ. Ngacokia ngatho mũno na ngatĩĩka nĩ kuona atĩ nĩ tũnyitanĩire nawe wĩ harĩa ũrĩ, wĩ hau mũciĩ, wĩ wĩra-inĩ, nĩ tondũ ona andũ wĩra-inĩ mawĩra-inĩ nĩ mũhingũragĩra TV ya Gĩkũyũ TV, na tũgagĩcokia ngatho mũno nĩ tondũ wa harĩa mũtũikĩtie, na kũringana na ũrĩa tũranyita riboti nĩ atĩ nĩ mũthiĩte mũgĩtũtuaga namba ĩmwe thĩinĩ wa TV iria ingĩ ciothe ciĩkuo. Ngai amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega. Na mũndũ ũgwĩtwo Lucy, tũtirĩkĩtie rũgano rwaku onokorwo twĩ harĩa hetagwo Lala Salama, nĩ kĩbindi kĩrĩa kĩa mũico. No nyende ũtũhe rũgano tondũ nĩ watwĩra ũrĩa wainire, onokorwo ndũgũtwĩrĩte video nayo kana nĩ yakũheire challenges, kana mũndũ ũrĩa wakwoire video nũ, kana we woirwo atĩa, kana nakuo nĩ wahĩngĩcirwo, tondũ mau nĩmo mathĩna marĩa aini makoragwo namo kaingĩ, ona arĩa mokaga haha studio. Ndiũĩ kana we video yaku nĩ yagũkenirie, tondũ kũu 44 watwĩra warekondeirwo audio. Video nayo rĩ, niĩ ke njuge ndingĩhenania atĩ nĩ yarĩ na challenges, na reke njuge Ngai nĩ anyonekanĩire. Reke njuge hau nĩ favor ya Ngai, tondũ niĩ ndaiganĩrire na kĩrĩa ndoeirwo, tondũ ona ndonire ndahe ngoro matangari no nĩ niĩ ngũgĩa na stress. Rĩu niĩ ngĩiganĩra. Ngiuga ndikũhe ngoro yakwa matangari, reke njiganĩre na kĩrĩa ndoerwo. Na rĩu we Lucy rĩ, nĩ ũrĩ wathaka mĩthako ya ngerekano? Ah, Njuge ona ndĩ nyika ũguo nĩ ndĩgerekagia o ũguo. Eh, o wĩika. Ndĩ wika ũguo nĩ ũkũngora nyũmba ngĩgerekia. Kana ngĩgeria to ngĩngeragia kũ imagine korwo ndahikĩtio nĩ mũndũ ta Macang'i rĩ. Nĩ to tũngĩikaraga. Ona rĩu ngakĩgerekwo ndĩ o nyika. Ĩĩ. Ehe. Ũyũ nĩ ta kuga atĩ kaũndũ kau nĩ gakoragwo thĩinĩ waku. Ĩĩ. Eh, nĩ ũiguaga hena kaũndũ ga kwenda no wende gũthekania, no wende gũthaka comedy. Ĩĩ biũ. Ehe. Ĩĩ. Kĩu nĩ kĩroto na ndũka ndũka ndũkae gũgĩkomera Nĩ teng'erania nakĩo. ndotaga ũrĩa kĩrathiĩ gũtimiza ngaigua mũndũ anjũkĩria. Ngarigwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Aya tũcoke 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 rĩu maica-inĩ maku ma nĩ tondũ nĩ waina na kũrĩ andũ angĩ meciragia atĩ rĩu tondũ nĩ aina ndarĩ ũndũ ũngĩ egwĩka. We waina waikarire o nyũmba kana nĩ- Aca. Ehe. Niĩ ndanageria nginya hooking. Ehe. Na ndendagia nguo. Rĩu ngĩendia nguo rĩ, harĩa River Road ngĩciria mũthenya ũmwe nawe tondũ nĩ nyonaga andũ magĩita nguo hau rĩ, nyonaga niĩ ngĩkua nguo ciakwa twĩna mũirĩtu twendagia nake, tũgĩthiĩ tũgĩita nguo hau thĩ. Twoka tũgĩtio nĩ mũndũ ũrĩa watũroragĩra kanjũ kĩbaũ. Na tũkiuga si hapa si kwa mtu. Twarega mũndũ ũcio nĩ anyugutire nguo citũ kari igũrũ, ateire nguo bara. Na no menya jamu yakinyanĩte ũũ. Rĩu ũngĩatuonire kũu tũkĩgeria gũcurũkia nguo na maithori. Challenges nĩ nyingĩ mũtũrĩre-inĩ. Kĩrĩa mũndũ ekaga rĩ, nĩ kwaga gũkua ngoro. Ũngĩkorwo wĩ mũndũ wa kũraga ngoro na ihenya, ndũngĩtobora. Na ũgũtũra handũ hamwe, wĩyũragia Ngai karĩ kĩo niĩ, why me Lord, why me Lord. No ũngĩeheria why me Lord, ũta ũ concentrate na Ngai wakwa nĩ mũnene gũkĩra thĩna ũrĩa ndĩrahetũkĩra. Ai, we ũgũthĩrĩrĩka mũtũrĩre-inĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Ĩni. Na rĩu no no wendagia no no ũhũkagia nguo icio kana no Aca, watigire? aca. Rĩu ndihũkagia nguo, rĩu nyendagia CD ciakwa. Ĩĩ. Aha, koguo- No, no, to process ya hooking. Nĩ tondũ ndikĩrĩ ndĩrakĩiga nduka yacio. Koguo no kũhũku na mwena ũngĩ. No rĩu nĩ nyĩmbo ciaku. Na nĩ ikuonagĩra gĩa kũrĩa. Na ndiũĩ kana we kũrĩ andũ mokaga haha ũkaigua nginya kwĩ mũndũ wanahingĩrwo nyũmba akarara nja, kwĩna mũndũ wanathiĩ akorũra akaga kwendia kĩndũ akainũka o magũrũ. Tũmaũndũ tũu wanakorana natuo we kana maũndũ maku makoretwo me mega? Okay, kũrara nja rĩ, nohenanirie ndirĩ ndarara nja, no gũthiĩ ũkaga kũgũrĩrwo ma. Mogeragia nginya kwĩra mũndũ, rwĩmbo rũrũ mwathikĩrĩria, ũkaigua confused mũndũ nginya mwathikĩrĩria rwĩmbo kwanja namba 3 nĩ ũgũtonga na nĩ ũkũmenya kĩrĩa Ngai agwĩtĩire. Wageria kwĩra mũndũ nginya nĩwona ĩyo nĩ namba yakwa ya thimũ customer, in case ũngĩigua ndũnakenio nĩ rwĩmbo rĩ, ndũhũrĩre. Ndĩrũgĩre. Ma ũgatinda mũthenya mũgima ndũnendio nakĩ. Ũgakĩinũka o nyũmba ũgagĩkĩhokera mwathani nĩ thengiũ ũkaroka. Ũguo no ũguo. No ti kuga atĩ ndiragwo na CD peke yake. No tũũndũ tũingĩ. Kaũndũ gothe gwĩtagwo kũingĩra na kuma. Business yakwa ĩtagwo kũingĩra na kuma. Ĩĩ, nyingĩraga na ngauma. Koguo kaũndũ gothe ũngĩigua no ũhũre ndiru o yothe. O yothe. Bora nĩ ĩkorwo nĩ ĩragocithia Ngai. Ĩĩ, nĩ ĩragocithia Ngai. Na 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 koguo ndũikaraga oro ũguo kuga atĩrĩrĩ atĩ rĩu niĩ nyinaga nyĩmbo cia gospel gũtirĩ ũndũ ũngĩ ingĩka rĩu irio ciakwa no cionekire na, na, na kwendia CD. Koguo nĩ wĩciragia tũmaũndũ tũngĩ tũmaũndũ tũngĩ twoka nĩ ũkoragwo ũgĩka tũmaũndũ tũtiganĩte nĩgetha wĩonere gĩa kũrĩa kana wĩonere ũhote kũ maintain mũtũrĩre waku. Na rĩu rĩ tũgĩcoka thutha hanini rĩ, nĩ kũrĩ andũ rĩu no ũkorwo he kĩrĩa wathomaga ũtuĩke. Nĩ tondũ nĩtũragio nginya tũrĩ anini nĩtũragio twĩ nĩ nyonaga ciana igĩthoma mwarimũ akĩũria ũngĩenda gũgatuĩka kĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkaneneha. Rĩu ndiũĩ kana we kĩoneki gĩaku kĩrĩa wendaga gũgatuĩka hĩndĩ ĩrĩa wokire gũthoma rĩ, ndiũĩ kana Okay, kĩoneki- waga gũtuĩka kĩu wendaga gũtuĩka kana wakuire ũndũ ũcio atĩa? Okay, ndaiguire ũru na ngĩigua ũru biũ nginya handũ hakinyĩte ngona no njue mũtũrĩre wakwa. Ta rĩu no ũtwĩre wendaga gũtuĩka kĩ? Ndendaga gũtuĩka lawyer. Ndendaga gũtuĩka wakiri tondũ nĩ ndendete mũno ũndũ ũcio. Nĩ ndendete mũno gũthikĩrĩria tũmacira. Nĩ ndendete gũtuĩka lawyer. Na ngĩikaikara o ũguo. Ngĩcoka ngĩona ingĩtuĩka lawyer rĩ, no nduĩke gynecologist. Ĩĩ. Aya. Ngĩcoka rĩu rĩrĩa kĩroto kĩagire gũtimiza rĩ, ndiaheire ngoro matangario ta ũrĩa ngugĩte hau thutha, nĩ ndaiganĩrire. Na ngĩra mwathani Jehova, o ũguo warekinya nginye mĩaka ĩrĩa ndĩnayo, Harĩ o kĩrĩa mwathani wanjĩtĩire na no njetereire. Na ndirĩ ndĩrakua ngoro, no njetere. No njetereire. Hau nĩho ũhoro ũrĩ. Hamwe gweterera. Koguo no wakinyire handũ ũkĩona ndathomaga nĩgetha nduĩke roya na ndinatuĩka roya, koguo ũkĩamba ũkĩkinya handũ ũkĩigua kaĩ mũtũrĩre ũyũ ũkũngarũrũka, no ũgĩcoka ũgĩikaranga ũkiuga, ah, reke njiganĩre na ũrĩa ngĩiganĩra na ũrĩa ũrĩa Ngai Ngai andua. Tondũ kwĩragwo Ngai ndangĩgũtwara harĩa hinya wake ũtangĩkũgitĩra, na Ngai ndangĩkũhe kĩrĩa kĩ over you, kĩrĩa aramenya ndũkũhandwo. Rĩngĩ onire ndatuĩka lawyer, ndathiĩ igoti-inĩ gũtirĩ ũndũ ndĩhota. Ũguo akĩona ndige kũ waste mbeca cia aciari, andware mwena ũngĩ. Yeah. No rĩu rĩ, kaũndũ gaka ga gũtuĩka roya rĩ, hihi nĩ tũmacira wendete nginya wĩ mũnini kana nĩ kĩ, kana no kuona Aca, wonaga twakoragwo na roya? Debate cukuru, na ngona twa debate cukuru no ndĩracinda. Yani ndakona kaũndũ kau, angiona ah, ingĩthiĩ nginya igoti-inĩ rĩ. Ah. Ũkona rĩu we macira mothe marĩa merekerio na kũrĩ we marĩthia mwene Arabu rĩngĩ ahotanĩte. ta rĩu andũ ona mahĩtania ũkaigua nĩ worerwo toka wĩigue, ta mwĩre. Angĩona ĩ kumbe ndĩ wakiri in the making. Na nĩkĩ wendaga gũtuĩka roya handũ ha jaji, nawe ndĩraigua tarĩ gũtuithania? Jaji rĩ, ndonire ndatuithania andũ ndirenda kũmenwo. Oh. Tondũ ona no jaji no nduithie cira, nduĩre ũrĩa ũtarĩ ũtahĩtĩtie. Aha. Koguo ona maũndũ mau mothe, ona waga gũtuĩka kĩrĩa wathoma nĩgetha ũtuĩke, no ũkoretwo no we no weheire mwĩhoko. Ndirĩ ndakua ngoro. Na ndũrĩ wakua ngoro, na no ũkoragwo ndiĩ kana nĩ kũrĩ mũndũ ũkinyaga handũ rĩu agakorwo ona ndarĩ na kĩoneki. Kĩoneki gĩaku rĩ, ũreona ha mĩaka 5 kana mĩaka ta 10 ĩgũka? Kĩoneki gĩakwa kĩrĩa kĩnene na ũndũ ũrĩa ndĩriragĩria mũno rĩ, nĩ kũ win souls, kũwinĩra mwathani ngoro. Ngaiguaga atĩ ndahunjĩ ndainĩra mũndũ nĩ ahonoka, nĩ ndagocithia Ngai handũ mũndũ akahonoka, mũndũ uma mũrwaru akahona. Kĩu nĩkĩo kĩoneki gĩakwa. Ehe. Thengiũ mũno mwĩroreri witũ wa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ. Tũthiĩte na mbere na tabarĩra ya gũkenga kenga, na nĩ kũinĩkĩrĩria tũrainĩkĩrĩria tabarĩra ya ũmũthĩ, na ũmũthĩ nĩ tũgeneirwo nĩ Lucy James thĩinĩ wa studio citũ cia Gĩkũyũ TV, na nĩwe mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩwe wakorwo agĩtũhe karũgano gake, na ngwĩraga kĩrĩkĩrĩro kĩa ũndũ nĩ kĩrĩ bata kũrĩ kĩambĩrĩria, koguo ndũgathiĩ haraya nĩ tondũ tũgũikĩria o hanini tu, no nĩ tũracoka nĩgetha tũkorwo tũgĩtiriha tabarĩra ya ũmũthĩ ya gũkenga kenga. Niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot, twambe tũikĩrie, nĩ tũgũcokereria mĩtambo-inĩ tũkorwo tũgĩtiriha tabarĩra ya ũmũthĩ. Hallelujah. Let's give thanks to the Lord, for he has been so good to us. That's why I just want to thank him. Thank you, Jesus, for loving me freely. Thank you, Jesus, for dying for me. Thank you, Jesus, for saving a wretch like me. Thank you, Jesus, for choosing me to be yours. How majestic is your name. Heaven and earth bow down for you. 'Cause of your love, we have salvation. Thank you, Jesus, for healing my broken heart. Thank you, Jesus, for binding up my wounds. Thank you, Jesus, for tending to all my cries. Thank you, Jesus, for choosing me to be yours. Oh Lord, our Lord, how majestic is your name. Heaven and earth bow down for you. 'Cause of your love, we have salvation. Oh Lord, our Lord, how majestic is your name. Heaven and earth bow down for you. 'Cause of your love, we have salvation. Ooh, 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 ooh. Thank you, Jesus, for turning my life around. Thank you, Jesus, for making me whole again. Thank you, Jesus, for showing me the light path. Thank you, Jesus, for choosing me to be yours. Oh Lord, our Lord, Mwĩroreri witũ wa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ, tũgacokereria rĩngĩ mĩtambo-inĩ na twoka gũtiriha tabarĩra ya ũmũthĩ ya gũkengakenga. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũtĩĩkĩte kũgenerwo nĩ mũgeni wa witũ mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa wĩtagwo Lucy James, na nĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, na nĩ akorwo agĩtũhe rũgano rwake we, na nĩ wakĩigua kuma harĩa ambĩrĩirie nginya hau akinyĩte, na nĩ wakĩigua arĩ ona kĩoneki gĩa gũthiĩ haraya. Na nĩkĩo ngwĩraga tabarĩra ĩno nĩ ya gũkũhe kĩrĩgĩrĩro na ya gũkũhe mwĩhoko atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Na ngakena mũno nĩ tondũ waku we wakorwo wĩ hamwe na ithuĩ, ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ. No tũtanarĩkĩrĩria, mũndũ ũgwĩtwo Lucy, no ngũhe kanya gaka kwa ndagĩka 2. Ndũngĩaga mũndũ ugĩte atĩrĩrĩ mũtũrĩre-inĩ waku rĩ, thĩinĩ wa tũmaũndũ tũu wanagerera rĩ, mĩambato na mĩikũrũko rĩ, ndũngĩaga andũ maigana ũna ũngĩcokeria ngatho, uge ng'ania nĩ anyitire guoko handũ hana, na ũmwĩre nĩ wega atĩ ng'ania nake nĩ andeithirie, onokorwo ndandeithirie na mbia, nĩ andeithirie na tũmĩario, hena mĩario aheire ĩkĩnjĩkĩra muoyo, ĩkĩnjokia muoyo hĩndĩ ndakuĩte ngoro. Ndiũĩ kana andũ acio nĩ gũkĩrĩ we thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Okay, andũ matiagaga. Na kĩndũ kĩmwe nderirwo nĩ baba witũ, anjĩrire, mũtũrĩre-inĩ rĩ, ũngĩenda gũthiĩ wega na mũtũrĩre waku rĩ, ta hingĩra andũ matũ, tondũ ũngĩhingũrĩra andũ matũ ũrĩa marauga, ũkũgũrũka ona ũtarĩ ũrathiĩ, ũkũgũrũka ona ũtarĩ matharĩka o mwena ũrĩkũ. Koguo nĩ ũndũ ũcio nĩ ndirikanaga, nĩ tondũ kwĩ rĩo rĩmwe ndokĩrĩirwo nĩ andũ. Ũgokĩrĩrwo nĩ andũ, gũtirĩ mũndũ ũrona ũndũ waku mwega, andũ othe marona the negative side. Ũkageria nginya ũkageria gwĩka everything nĩgetha wonanie nĩ ma ndiĩkĩte ũru, no ũkona andũ acio marageria gũkwerekera. Rĩu niĩ ũrĩa ndekire, ndahingire o matũ, ngĩra Mwathani Jehova, we nĩwe ũĩ ngoro yakwa. Jehova, we nĩwe ũĩ. Ũgakora nginya nĩ ũrarĩra. No warĩra ũkaigua he mũndũ nginya ũrakwĩra nĩ maithori maingĩ makwana makwananga, no niĩ nĩ hingaga. Nderire Mwathani, we nĩwe ũĩ thiri ya maithori makwa. Na ndarora Kĩrĩkanĩro rĩ, nona ũngĩmenyera ĩ njuge kundaradara page za Bible, ngoro yaku ndĩgakorwo na ndĩtire ndĩ ngoro yaku ĩgakorwo na kĩrĩro, nĩ tondũ he mũndũ ũkũhĩtagĩria, mũndũ ũcio arakũhĩtĩria intentionally, no getha tu ũtuĩke hearted, tondũ nĩarenda gũkuonithia arĩ igũrũ rĩaku. No nona ũngĩambia kũ imagine igũrũ rĩa mũndũ ũcio arenda gũkuonithia igũrũ rĩaku hena ũngĩ mũnene, na nĩwe Ngai, ũkwamba rĩu weherie ũyũ wĩ gatagatĩ, we na ndũrĩonaga mbica ĩyo wĩ gatagatĩ. Cũthagĩrĩria igũrũ, ũkera Ngai, Mwathani, nĩ niĩ nawe. Ona tiga kugaga ng'ania nĩ athũire ng'ania, tondũ kũmenwo nĩ kwahwo. Angĩkorwo nĩ mamenete nginya Jesu na nĩguo eji sacrifice nĩ ũndũ witũ rĩ, we wage kũmenwo? Rĩu wagĩrĩirwo nĩ wĩhe mwĩhoko na wĩre Ngai, mbara ingĩ baba ndũĩrĩra, nĩ tondũ harĩ mũndũ wĩkaga maũndũ, harĩ mũndũ wĩkaga ũndũ tigetha ona ũmũkenie. Kũrĩ mũndũ wĩcitaga mũtũrĩre wake tu nĩ ũndũ waku, one nĩ ũra nĩ ũracaba. Na hakinya handũ ta hau rĩ, tiga kwĩrũĩrĩra mbara imwe. Rekera Ngai akũrũĩrĩre, nĩ tondũ Ngai ndagagũconorithia. Na ta rĩu aini aya anini, tiga kũina ũbokacĩte mbeca. Ta rĩu niĩ ndambia kũina, ndambia kũhũrĩrwo nyĩmbo station iria ndĩrathakĩrwo rĩ, ũiguaga andũ makiuga, "Ai, ũcio naigua atarĩ kĩndũ rĩ, arathakĩrwo nyĩmbo atĩa?" Kaigua harĩ ũkĩrĩa acenjanirie na DJ ũcio nĩgetha eke atĩa, athakĩrwo rwĩmbo. Nona korwo ndathikĩrĩirie mĩario ya andũ rĩ, ndingĩaikarire o hau ndi ndĩkĩte. No niĩ nĩndahingĩirie andũ matũ, ngĩra Ngai, "Baba, nĩwe wanjĩtire, nĩwe wahonokirie. It's me and you, nĩwe na Ngai. Wachana na watu." Nĩ tondũ kwĩragwo andũ maiguaga gũkĩrwo, "What goes around comes around." Ndĩhenanagia. Ndũkana hurt mũndũ atĩ nĩ tondũ wĩ superior. Ĩyo ũraigua wĩ superior, nĩ tondũ Ngai ndakareka ũkome mbĩrĩra-inĩ ũtarĩ wacaya ũrĩa wanacaithia arĩa angĩ. Na nĩgetha ũ avoid gũcaya rĩ, tiga gũcayania na arĩa maragũcaithia. Thengiũ mũno. Rĩu kwa ndagĩka 2 no nyende ũcokerie mũndũ ngatho, mũndũ ũngiuga nĩ anyitire guoko, amũkĩra ngatho ciakwa, ng'ania wĩ kũna, thengiũ nĩ tondũ wa harĩa wanyitĩrĩire. Ndagĩka 2 tu nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkia tabarĩra ya ũmũthĩ. Okay, niĩ kũnyitwo guoko rĩ, reke njuge nĩ advice iria hetwo nĩ andũ. Rĩngĩ ũrĩa ũyũ ũheagwo advice nĩ mũndũ, mũndũ agakwĩra eka ũũ, eka ũũ nĩ ũru. No njuge Bilha. Bilha nĩ andeithirie, nĩ anyitire guoko harĩa kũhota kũnyonereria gũthiĩ studio. Na nĩ aingĩ, yani nĩ aingĩ ingĩtua kũmatanja no nyumire haha rũciũ. No nĩ meyũĩ. Na ndĩrauga ndĩra thank all my friends na relatives, mũndũ wothe wanahoera, mũndũ wothe wana fast nĩ ũndũ wakwa. Koguo ndĩramwĩra mũrĩ inyuothe hamwe, amũkĩrai ngatho ciakwa. Na Ngai amũrathime na amuonekanĩre. Producer waku wamwĩta ũ? Producer wakwa wa audio etagwo Moses Karori, akoragwo haha West, etaga Glorious Media. Wa video nĩ Precious Media, Matũ wa Ndũng'ũ. Yeah. Okay, thengiũ mũno. Ndiũĩ kana he mũndũ ũngĩ wa kuona ĩ na no ende nginya ũkaine rĩngĩ ũhiki-inĩ, kanitha-inĩ, kana keca-inĩ, kana kũndũ ta kũu ũguo, ndiũĩ angĩkũnyita atĩa kana angĩgũkora. Okay, no ũngore Facebook, ndĩĩtaga Lucy James, na nĩ ngoragwo nginya na page Lucy James Musician and Band. Hau nĩho ciaga nyĩmbo, ngacia kiugo, koguo no ũnyitĩre hau. No ũngore na namba yakwa ya thimũ. Ndirĩ ndĩraingĩra Twitter kana Instagram, nĩ hĩndĩ ndĩracanũka. Koguo no namba yakwa ya thimũ nĩ 0713 820 222. 0713 820 222. Koguo mũndũ angĩkũhũrĩra nĩ egũkũnyita na namba ĩyo? Ĩĩ, ũngĩhũrĩra nĩ ũkũnyita na namba ĩyo. Ĩĩ. Thengiũ mũno, Ngai akũrathime nĩ tondũ wa gũka gũkũ gwa Gĩkũyũ TV, na tũngĩgagwĩta rĩngĩ hihi nĩ ũgoka? Ona ngoka magũrũ matheri nginya rĩrĩa ngahanyũka. Thengiũ mũno, mwĩroreri witũ wa Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Gũkenga Kenga nĩ ndatĩka mũno tondũ ngũkoretwo ng'eneirwo nĩ mũgeni ũgwĩtwo Lucy James, na nĩwe ũcio wakorwo agĩtũtarĩria ũhoro wake wa wĩini na ũhoro wa mũtũrĩre wake, na nĩ akũhe kĩrĩgĩrĩro, agĩũka gũtiriha nĩ akũhe kĩrĩgĩrĩro na akũhe mwĩhoko na akwĩra atĩ ndũkemene we na ndũkenyarare nĩ tondũ ũnyitĩtwo guoko nĩ Ngai. Gũtirĩ handũ ũngĩthiĩ ũkinye atĩ uge atĩ nĩ wagũtha ihiga, nĩ tondũ Ngai akũnyitĩte guoko, we ndahotagwo, na tondũ ndarĩ akorwo na rekondi ya kũhotwo, onawe ndũngĩhotwo nĩ tondũ wĩna Ngai. Inyuĩ nĩ inyuĩ aingĩ gũkĩra thũ ciaku. Niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ingĩongerera, no njugire ta ũrĩa Mũgĩkũyũ aigaga, thiĩ na wega na tigwo na wega itingĩgiria tũkonana rũciũ. Ngakwendithĩria thayũ, thayũ wa ngoro na ũgima wa mwĩrĩ, na Ngai atũkinyanĩria tũgacemania mũthenya wa rũciũ haha thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ta ĩno ya Gũkenga Kenga. Niĩ ngĩatũma Kombe Pilot, gĩa na mĩaraho mĩega, nĩ tũkwendete. Thengiũ mũno, Lucy, karibu. Mimi wa Yesu. Lucy. Mimi ni wa Yesu, sitaki mwingine. Hali alinitoa, kuna mtu angeweza. Aliniokoa, aliniponya mi, alinipea mamlaka ya kutumia jina lake kumtwanga muovu na maovu yake. Majaribu yakija, teke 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 in Jesus name. Magonjwa yakija, teke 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 in Jesus name. Anasa za dunia, teke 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 in Jesus name. Hata wewe mwenzangu, mpe Yesu roho yako, ataituza vyema, atairinda vyema, na utapata mamlaka ya kutumia jina lake, ujiweka msafi kutokana na dhambi, utashelekea wokovu wake. Majaribu yakija, teke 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 in Jesus name. Magonjwa yakija, teke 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 in Jesus name. Anasa za dunia, teke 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 in Jesus name. Oh, Yesu, eh, Tumkimbilieni mwana wa Mungu, yeye ni shujaa, atatupigania, tutaitwa washindi kwa jina lake, atawala kwa uwezo wa